Mito ito ya gucemania na nguthi ino itutwarire nginya njira-ini ya Gwasi OTC kuria studio ya Bailo ikoragwo. Haha tugakorana na muini uyu akihariria rwimbo ruria atanyite kurikia ica ikuhi. Haha Bailo agitira na thingo cia nyumba agatutwara imwe kwa imwe nginya studio yake ri haria atabanagiria nyimbo cia aini yake. No ona kuri uguo mwaka-ini wa 1969 Bailo ni ateire hinya wa maguru undu uria wacungiriirie kwambiriria thabari cia thibitari mahinda kwa mahinda na nginyagia umuthi ndari ona kihonia ona thengia ya gucera mathibitari matiganite guku bururi-ini na nja wa bururi. Ni thiete South Africa, ni thiete India, no ndauga ndoro kuguru guku to ni gukorwo kuimbite ri manjira reke twambe tuthondeke thina ucio ngwi naguo mwiri ucio wa kwaga hinya wa nerves. Bailo haha agatuonia imwe cia thani cia kinanda iria arekondeire nyimbo ciake cia tene na agatuinira rumwe rwa nyimbo ciake. Gatambia wona nie ngithie ngiaragiria ni kiongo ndathukirio ni mwendo wakwa mumbi kwao ni miri mwenye tumora urenda nyima kai morogaro taitimo ne kombo wega ni ngai atari na yenya. Na irita njira imwe ya kuonania unyitaniri mwega Bailo ni acereirwo ni macambiki yake na aria mamutugire na wheelchair njeru. Eno ndu raumirire thutha wa Mutheka Maru kuhuruka na gututiga muthuri wetwo Bailo na niwe tuhinga show yake ya ngogoyo nake aroka nyitanirwo ni andu ndu ucio uraringa andu ngogoyo na tha nyingi muno tugo no nginya tumunengere wheelchair nigetha ahote guikarira ni undu wa maguru make tondu matirahota guthie. Na nikio ndiroria macambiki othe a ngogoyo na andu aria othe mendete nyimbo cia muthuri uyu meyumirie nigetha tuhote kumuteithiriria. Aini aitu ni marorwo ni tutige gutwaira mundu ihwa riake riria athie kaburi-ini. Riu njamba ino ya uini iri hatikaini kuona ndiri na handu ha kumurehera uboco wa o muthenya kuona ona nyumba iria aigite studio yake ina thiri wa 200,000 na oho ena ciana ithatu iria arathomithia. Ni condition yakwa no nyende ndeithio condition ino tondu tau ni ukona studio yakwa ti nginyaniru na ikiro iria ciikuo thikũ ici. Gwa kahinda riu rwimbo rwa Bailo utongani wa Ngai niruo rutirihaga tabarira ya ngogoyo iria irehagwo ni gavana wa ngogoyo Kamau wa Kang'ethe ceceni-ini itu ya radio ya Inooro. Ndathie kuria indo sagana utongani Ngai utuheaga andu ne manywe itondo mwaina mukoyo mwaina gechukia na mwaina gechage Danyo sonda ndegwozonge gayetende ndongetonga. Nima utonga uma kuri Ngai na rwimbo rwega gutuikaga ni ndawa ya ngoro na muthuri ti Bailo akoretwo akiina nyimbo cia gucanjamura macambiki yake kwa miaka na miaka mingi ma no riu arorete guthinikanio ni thina guku OTC. Ngiribotera Inooro TV kuma OTC njitagwo Kimathi wa Maina.